Mbura ya mweri wena nĩ yacũngĩrĩirie matuĩka itũũra-inĩ rĩa Gĩthioro Kariũa Mũrang'a, ũndũ ũrĩa watigire bamĩrĩ nyingĩ itarĩ na gwa gũikara. Matuĩka maya nĩ mahutirie mĩciĩ mĩingĩ, kũrĩa aingĩ ao makĩũrio mathame nĩguo gwĩthema mogwati marĩa mamakũrĩire maitho. Na kuona thirikari ndĩahotire gũthamia andũ aya, aingĩ ao nĩ mathamire, no kũrĩ John Karanja na ciana ciake ithatũ matiarĩ na gwa gũthamĩra, na hau mũtũrĩre wa nyũmba ya Karanja ũkĩoya mwerekera mwerũ. Korwo no monerwo handũ makĩrwo magũrĩrwo handũ na makĩrwo no matũre mũtũrĩre ũkĩrĩ mwegega wa ihinda rĩrĩ megũikara mũhuro wa riũa. Karanja thutha ũcio nĩaheirwo nyũmba nĩ mũndũ wa wendi mwega, ona gũtuĩka mũtũrĩre ndũkoretwo ũrĩ mũhũthũ, amu athiaga ciĩbarũa na ciana ciake nĩguo kwĩmathĩra ũboco wa oro mũthenya. Mũtumia wakwa nĩ apacire agĩtiga kana gaka kanini ke ga ciumia igĩrĩ. Nĩ niĩ ndutĩte wĩra kũmarera tondũ nĩ twana tũtatũ. Mũtumia wake ahurũka, twacemanirie haha bara agĩthiĩ kĩbarũa. John anyitĩte mwana wa ciumia ithatũ ũguo na guoko, kamwana karĩa gakanyita mũbuto, na guoko gũkũ kũngĩ kũnyitĩte theci. Niĩ hau nĩ ndarĩrire maithori na ngĩrigwo nĩ ũrĩa ngwĩka. Ũndũ ũyũ nĩ wagucĩrĩirie mũingĩ wa itũũra na ũrĩa ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũteithia bamĩrĩ ĩno na irio, na hĩndĩ ĩrĩa mawĩra moneka, Karanja nĩwe wambaga gũka meciria-inĩ mao. Ũboco ũrĩa nyonaga o mũthenya nyonaga rĩu thiĩte kwa mũndũ wĩra kĩbarũa, tondũ rĩu nĩwona ndikĩrĩ kĩndũ ingĩkĩruta mũgũnda gũtirĩ. John ona rĩrĩa ndĩna kĩbarũa nĩwe njĩtagĩra, na rĩrĩa itarĩ nĩ ndĩmwĩraga ndũkanararĩrie ciana, ũkaiyĩra kamũtu karĩa ndĩnako, kana kagwacĩ kana irigũ, ũgathiĩ kũrugĩra ciana. Karanja na ciana ciake gwatuka, maraga mũkondorothi magakoma, metereire mũthenya mwerũ matirithie mũtũrĩre. Mbura ĩngĩ ĩngĩũka ta ĩno ĩrokĩte, kũu gũtirĩ na ũikaro. Niĩ ndionete ũikaro tondũ nĩ thiĩte kuo na ngona mũtũrĩre wao. Nĩ arutĩte wĩra mwega mũno, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrera mwana ta ũcio e wiki, nĩ tondũ ona nĩ angĩakĩoire mwana ta ũcio agĩtwarĩre andũ ao. Na gũkĩrĩ ũguo, kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Ritek Real Estate nĩ ĩtugĩte bamĩrĩ ĩno na irio, na oho magakinyĩria bamĩrĩ ingĩ 75 matũũra-inĩ matiganĩte mwena wa Kandara, matongoretio nĩ Mary Tekra Wangũi. Kuma rĩrĩa mũrimũ wa corona waingĩrire, kũrĩ andũ magĩire na mathĩna mwanya mwanya, kũrĩ andũ maumaga haha magathiĩ wĩra kagũndũ-inĩ, mũndũ agathiĩ wĩra Thĩka, kwĩ mũndũ warutaga wĩra na matatũ, kwĩ mũndũ warutaga mawĩra na makĩrema kũringana na ũrĩa gwaikarire. Oho kambuni ĩno yugĩte nĩ ĩratanya kũgũrĩra Karanja mũgũnda wa kũmwakĩra, gũkũ makĩhoya andũ a wendi mwega kũnyitanĩra nao nĩguo gũkinyanĩria wendi ũyũ. Nĩ tũrĩrũmagĩrĩra nĩ arona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na hangĩkorwo he mũndũ wa wendi mwega ũngĩenda kwĩrutĩra, no twĩcirie ũrĩa tũngĩakĩra mũthuri ũyũ handũ, tũmũgũrĩre handũ, tũmwakĩre akorwo ena mũciĩ wake. Ona kũrĩ o ũguo, mũingĩ wa mwena ũyũ nĩ ũhoete thirikari kũmateithĩrĩria kuona matirona kaĩ magacoka mĩciĩ-inĩ yao. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.